Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Mbai nĩ atĩ matigwĩtĩkĩria aikari a Murang'a gũthiĩ na mbere na gwĩkora na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũgucia wa thigara ona thengia wa gũkorwo matigucagia thigara icio. Murang'a County ithuĩ tũrenda gũikara twĩ healthy na tũtikwenda mũndũ ũranyuĩra thigara in public, na kuma ũmũthĩ nĩ twarũgamia ũnyui wothe wa thigara in public. Oigĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ watho-inĩ wa kũgirĩrĩria ũhũthĩri wa mbakĩ, ũndũ ũrĩa moigĩte atĩ ũkoretwo ũtekuonania mũtugo mwega ona kũrĩ ciana. Watho wa Kenya ũrĩa wĩtagwo Tobacco Control Act nĩ ũgirĩtie mũndũ kũnyuĩra thigara andũ-inĩ. Thigara nĩ ĩkoragwo na itemi inene mũno thĩinĩ wa mĩrimũ ĩyo, koguo nĩkĩo tũraugire nĩgetha tũ achieve objective itũ ya kũnina kana kũnyihia mĩrimũ ĩyo no nginya twanjie strategy cia kũrũgamia maũndũ mamwe ta ũnyui wa thigara. Arũgamĩrĩri a matũra nĩ morĩtio kuonia andũ harĩa marĩthiaga kũgucĩria thigara kuona ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩ agũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Arĩa mena bar onao mathondeke smoking zones tondũ tutikwenda mũndũ ũnyuaga thigara akanyuĩra thigara harĩa hena andũ matanyuaga. Amwe aikari a Murang'a nĩ maiyũkĩtie ũndũ ũyũ makiuga nĩ ikinya rĩega rĩa kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũrauga magĩciĩkĩra maĩ marore mũno harĩa marekĩra matekĩra hakuhĩ na harĩa raia ĩkoragwo ĩ nyingĩ kana harĩa ĩcemanagia, ĩkĩrwo handũ hakuhĩ, na akorwo nĩ kũndũ ta mawabici-inĩ, mawabici-inĩ ĩkĩrwo kũndũ haraihu na wabici, ũndũ mũrukĩ ũcio ũtagĩkoragwo ũkĩ affect anybody ũtarĩ ũtanyuaga thigara kana ũtũmĩraga thigara icio. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ thikũ nini tu thutha wa thirikari nene gũteanĩria ũhũthĩri wa mbakĩ mũthemba wa shisha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.